Tũgwĩka press conference very soon. Yes, please. Ya former Mungiki leaders. Wanyita? Kuga atĩ tũtirĩ tũtigwĩtĩkĩra tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe atũmĩke kũgayania rũrĩrĩ kana kũhũrithania rũrĩrĩ. Tondũ rĩu kuga ndĩrarotire nguonete wĩkĩrĩte nguo twĩgĩka ũhiki nawe kana ndĩ ũhiki-inĩ. It does not mean nĩ ũhiki ũreka. You're right. Ĩramini gũkua ũrakua. Ĩramini gũkua ũrakua. Rĩu andũ aya othe makiuga nginya harĩ ũngĩ arauga nĩ mũthamaki, ũngĩ akauga nĩ kĩ, ũngĩ akauga andũ macokanĩrĩre, atĩ gũcokanĩrĩre andũ 300 mathiĩ makahoye mageke ũna nĩgetha ũthamaki ũcio wĩke atĩ. In that situation wanyita area na ndũnanyita nĩ ya nĩ ya nĩ ya thigari cia Tanzania kana cia Kenya. So in a nutshell they are comfortable na kũrehe seed. It is not about the tribe you are speaking. It is not about kiugo kĩrĩa ũraria we atĩ ũguo ndĩraria tũrĩ Agĩkũyũ. It's about the seed that is in you. Nĩkĩo wonire America macagũra Obama tondũ nĩ monete nĩ seed ya gũkagarũrithia ũthamaki. Ngĩkwĩra Raila ũguo wona aingĩria ti Raila nĩ Uhuru. Atĩ ũguo maminista ma nĩ gũ test waters, gũ prepare ground nĩgetha andũ ake moke. Nĩwanyita? Nĩgetha a soften ground. Rĩu tũikarĩte rĩ, ũramaigua rĩu nĩ mathiĩ caweri, nĩ athiĩ na tũbũri, nĩ athiĩ kũu nĩ ahera mehia make, nĩ athambio, ũigekerangĩte ũcio kabogo, nĩ ũcio mũtahi wa kabogo, nĩ ũcio rii, na mekĩrwo thirikari-inĩ. Nĩwanyita? Itĩ icio ciraumire kũ na gũtirĩ minister mũkuũ? Na mwĩrori na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, nĩtũkwenda kuoya kamweke gaka gũgũtambũra na gũkũgeithia, na tondũ mwaka nginya ndũrĩ ũragĩkũra rĩ, mwaka no mwerũ, happy new year. Nĩtũkene twĩna Apostle Rũraya Rũingĩ, tũikaraga thĩ tũkaria ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ ona ithuĩ tũrĩ share. He mũndũ waugire atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũgayanĩtio na shareholding, but ũma nĩ atĩrĩrĩ, twĩ Kenya, tũgĩciarwo Kenya, na although no tũkĩhotete gũthiĩ mabũrũri ma nja tũgacoka rĩ, Rũrĩra rwitũ rũrĩ o bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ũrĩa nginya mũratwandĩkĩra na nginya Apostle kũmũhũrĩra thimũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ menyete atĩ nĩ mũmũhũragĩra mũno mũgĩ search kĩrĩra mũkĩenda kũmenya maũndũ maya kuma haha gũthiĩ handũ harĩa hangĩ. Ngai aromũrathima na amwĩkĩre. Na mwĩtĩkĩre tu mwaka ũyũ wa 2025 tũtwarane hamwe na inyuĩ nĩ tondũ he maũndũ merũ marekĩka. Na angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra nginya teachings cia Apostle Ndũraga Rũingĩ harĩ kaũndũ Ngai areka na no gũthiĩ na mbere na gũtũguũrĩria ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Yes. Ũmũthĩ ndatinda na kĩhunjio. Ĩĩ, na ndakĩrũmĩrĩra biũ. Nĩwakĩrũmĩrĩra? Ĩĩ, ndĩ o kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Na uma Nyĩrĩ? Ĩĩ, nyuma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Karibu na mũrima. Karibu na mũrima. Ĩĩ. Mũrima nĩ twaũgitĩrire. Ĩĩ. Na mũrima rĩ, nĩ twakĩkire magongona marĩa twekire. Wega biũ. Na nĩkĩo ngwĩraga sometimes tondũ andũ ngwĩciria matinyitaga tofauti cia mũndũ ũrĩa ũrauga nĩ mũnabii na mũndũ wĩna obici ya Ũnabii. Ũnabii. Yes. Ũngĩhota gũkũrana maũndũ macio merĩ, thabarĩ yaku nĩ ĩhũthaga. Mũno. Na andũ aya aingĩ a kĩrĩa gĩgwĩtwo a ũthamaki rĩ, no gũthira megũthira. Maũndũ macio nĩ matũhũhũ. Na nĩ macokete, ndiũĩ kana nĩ ũnotĩte nĩ macokete thĩ. Ona ũnabii wĩ mũingĩ. Mũnabii nĩ ũracokire. Ĩndĩ akũria ũcio nĩ yahingwo. Wega biũ. Tondũ matirĩ understanding ya kũrota kana kũgĩa na kĩoneki kana gwĩciria rĩ, understanding and interpretation, tondũ rĩu kuga ndĩrarotire nguonete wĩkĩrĩte nguo twĩgĩka ũhiki nawe kana ndĩ ũhiki-inĩ, it does not mean nĩ ũhiki ũreka. You're right. Ĩramini gũkua ũrakua. Ĩramini gũkua ũrakua. Ũranyita? Nĩ gũthonga. Nĩ gũthonga ũrathonga. Rĩu rĩ, na gũkua ũngĩona ũkuĩte kana ũngĩona wĩ mathiko-inĩ nĩ promotion. Tũkũrũrĩ. Ĩhĩ, promotion. Okay. Wĩra-inĩ promotion. Kaũndũ karĩa ũreka nĩ kara promote. Nĩwanyita? So we ũkuona gĩkuũ. No in the actual sense nĩ promotion. Oh. Ũranyita? Ũkwaria kũhũra. Yani korwo nĩ ngũtaũra ndigua. Ũkwaria kũhũra ũkũhũra na kĩroto kĩu. Yeah. Reke tũkĩra mini kũrĩa ũrutagĩra wĩra nĩ ũraheo promotion. Okay. So those are interpretations cia iroto na ndũmĩrĩri na maũndũ marĩa mangĩ. No hau rĩ, ta rĩu ũngĩrora mbĩtĩka ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici rĩ, mũthamaki nũ? No. Na Aroka atĩa? Mhm. Nĩ ũraigua angĩ makauga nĩ kũrĩ Habinga, ũkaigua nĩ kũrĩ angĩ mareta Yehusha, ũkaigua arĩa angĩ mareta Mũgũ wa Kĩbirũ, mbũkũ cia Mũgũ wa Kĩbirũ nĩ iraruta wĩra. Na maũndũ macio mothe nĩ matũhũhũ na ti ũndũ ũtarĩ ho. Okay. Nĩ ũndũ wĩho no arĩa menaguo nĩ matũhũhũ. Poto nĩ ihingũkaga na ĩkũhingũka nginya ngũkũ nĩ ciaragia, nginya nyau nĩ ciaragia, nginya ngui nĩ ciaragia. Gũtirĩ mũndũ ũtatuĩkaga kĩndũ kĩu kĩahingũka. Okay. Tondũ network kũkwara riũa rĩ, andũ othe nĩ maumaga nja guota riũa. Yeah, eh. Kwagĩa heho gũtirĩ mũndũ ũtanyitaga heho. Kana mbura. Kwagĩa mbura rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanyitaga mbura. Yes. Ĩ affectaga mũndũ ũkwendaga mbura na ũtakwendaga mbura ĩyo. Yeah. So the current situation ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ situation atĩ nĩ rĩera rĩkuo rĩa ũndũ ũcio. No rĩu rĩera rĩu rĩoka rĩ, mũndũ wothe wĩna karaini no nyite nĩ anyitaga. Nĩ anyitaga. Nĩ ta wĩna walkie talkie. Yeah. Wĩna walkie talkie ũngĩingĩra hakuhĩ na walkie talkie ya mũthigari rĩ, nĩ ũiguaga ĩkĩnyita thigari-inĩ. Nĩwanyita? Wathiĩ handũ hangĩ kũnyita kũndũ kũu kũngĩ tondũ ĩrahũthĩra waves. Na nĩ ngũgũtarĩria ũmũthĩ ũyũ components cia ũthamaki ũcio cikoretwo cirĩ ũũ na ũũ na ũũ. Okay. Nĩa makoretwo marĩ components cia ũthamaki ũcio na nĩa mararuta wĩra tondũ ũthamaki nĩguo wambaga kũrutĩrwo wĩra nĩgetha mũthamaki oke kũrĩ na ũthamaki. You're right. Yes. Nyũmba ndĩngĩakwo mũndũ aingĩre nyũmba ĩtarĩ njake. Ĩtarĩ njake. No nginya nyũmba yambe yakwo Aha. nĩguo andũ maingĩre. Maingĩre. You're right. Nĩguo. Mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wa the Bible, andũ arĩa 144,000. Andũ acio othe me gũkũ na me wĩra-inĩ no mũndũ araruta itemi rĩake. Rĩu andũ aya othe makiuga nginya harĩ ũngĩ arauga nĩ mũthamaki, ũngĩ akauga nĩ kĩ, ũngĩ akauga andũ macokanĩrĩre, atĩ gũcokanĩrĩre andũ 300 mathiĩ makahoe mageke ũna nĩgetha ũthamaki ũcio wĩke atĩ. In that situation, Yes. wanyita area na ndũnanyita nĩ ya thigari cia Tanzania kana cia Kenya, wanjia kwaria na thigari as long as unaigua nĩ polisi na mararia polisi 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 na wanyita raini ĩyo na watuĩka waikara na raini ĩyo, ĩyo nĩyo twĩtaga confusion. Ũthamaki rĩ wahandwo rĩ, tondũ nĩguo ũharagĩrĩrio rĩ, Yes. na nĩguo mũharĩrie rĩu. So far so good. Okay. Ũthamaki nĩ mũrĩku na nĩ mũharĩrĩku. Mũthamaki nake rĩ nĩ aharĩrĩirio. No mũthamaki ndangĩtuĩka revealed nyũmba ĩtarĩ ndĩku. Nĩguo kũrĩ. Nĩwanyita? Ũguo mũndũ wothe ũreĩta mũthamaki thaa ici kana mũndũ ũrauga nĩwe mũthamaki rĩ, nĩ zero. Na nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ mũno. Nĩ zero, hatirĩ. Tondũ ona Jesu twĩragwo ndoĩ gũka gwake. We mwenyewe ndoĩ. Nĩwanyita? Na ũthamaki rĩ, harĩ system iria cithondekagwo. Ta rĩu rĩrĩa wonire Matiba nĩgetha atuĩke popular kana nĩgetha Kibaki atuĩke popular rĩ, he maũndũ manjirie gwĩkĩka. Matiba, Kibaki arĩ minister wa health, akĩamba akĩbutwo wĩra. Ground ĩkĩanjia kũmũ sense. Nĩwanyita? Mbarĩ ya Kenyatta ĩgĩthiĩ ĩkĩmũkora Mombasa tondũ augĩte nĩatigana na siasa. Magĩthiĩ makĩmũhe mbeca makĩmwĩra nĩmekũmũhe kĩama na mamũhe mbeca arũgame. Nĩ mbarĩ ya Kenyatta. Mũndũ ũrĩa wathire kuo nĩ Ngengi mena Kũng'ũ wao. Magĩkora mũndũ ũgwĩtwo Kibaki mũkawa ũgwĩtwo White Sand. Makĩmũiguithia arũgame. Na Kibaki akĩmera ndarĩ na mbeca makĩmwĩra nĩmekũmũhe mbeca cia kũrũgama. Hingo ĩyo rĩ, Mũgĩkũyũ hingo aracaria unity, Yeah. Makorwo twĩ united nĩgetha tũrute Moi. So gũtirĩ Mũgĩkũyũ wothe ithuĩ twarĩraga tũgĩe na a united opposition. Okay. Hingo nĩguo Matiba nake arĩ igũrũ, nĩguo oka arĩ igũrũ mũno na akiuga let the people decide. Decide. Yes. Rĩu rĩ, Moi nake rĩ, nĩ arageria mbinu ciothe ingĩgayania atĩa voti ya Mũgĩkũyũ Yes. nĩgetha matikahote. Tondũ Kibaki, kura ya Kibaki na kura ya Matiba cionganĩrĩirio ciarĩ nyingĩ gũkĩra cia Moi. Nĩwanyita? No mbarĩ ya Kenyatta rĩ, matongoretio nĩ Ngengi na Kũng'ũ wao rĩ, na Ngina tondũ nĩwe ũkĩrĩ master wao rĩ, akorwo e grand master. Makĩ opt kũ finance mũndũ ũngĩ nĩgetha magirie Matiba athane. The whole agenda ya kũrehe Kibaki on board. Nĩgetha Matiba ndarĩ product ya mbarĩ ya Kenyatta. Na mbarĩ ya Kenyatta ndĩtĩkagĩra kana ndĩendaga mũndũ ũgwathana kana ũgũkorwo in position atarĩ o mamũ projectĩte. Tondũ nĩo ene bũrũri wa Kenya. Nĩwanyita? So rĩrĩa monire Matiba nĩ radical na aroka very radical, makĩmenya ũrĩa megwĩka nĩ kũgiria. Magĩ strike deal na Moi. Moi athiĩ na mbere na gwathana no marehe candidate ũngĩ ũgwĩtwo Kibaki nĩgetha a split kura ya Mũgĩkũyũ, Matiba ndagathane. Nĩwanyita? Mũno. Na that gũgĩthiĩ ũguo na nĩ ma Moi nĩ abaũrire. So for them they were comfortable na mũndũ ũgwĩtwo Moi agĩthiĩ na mbere gũkĩra tũkĩgĩa na transition. Tondũ Matiba nĩwe ũngĩarehire the real transition. Nĩwanyita? Nĩwe ũngĩarehire the real change. No tondũ fact ĩmwe nĩ wa Mũrang'a, nĩ ndakũgweteire ũhoro wa Mũrang'a. Andũ a Mũrang'a matirĩ maretĩkĩrio gwatha Kenya kana gũtongoria Kenya. Tondũ nĩ kũrĩ mbara ĩkoragwo ĩ igũrũ rĩa andũ a Mũrang'a. Tondũ andũ a Mũrang'a nĩo, ndakwĩrĩte andũ a Mũrang'a nĩo real Kikuyus. Real Kikuyus. Andũ a Nyĩrĩ tawe nĩ Maathai. Andũ a Kiambu ta ithuĩ nĩ Maathai. Nĩwanyita? So ũrĩa mekire nĩ kũgiria hingo ya Kenyatta nĩgetha athiĩ Renjiko nĩ mũndũ wa Mũrang'a wacarendire gĩtĩ. Nĩwanyita? Acarenda gĩtĩ nĩgetha Kenyatta oe gĩtĩ kĩu kĩa Mũrang'a nĩkĩo athire nakĩo Renjiko. This has always been a projected plan kũ make sure the real Mũgĩkũyũ ndanatha Kenya. Tondũ nĩwe wĩna mbegũ ĩna ũthamaki ũyũ ũrakinyĩrwo. Ũguo ũthamaki ũyũ ndwanjia kũhĩtwo rĩu. Ndwanjia kũrũo naguo rĩu. Mbarĩ ya Kenyatta rĩ, ti Gĩkũyũ, makoragwo marĩ Ũkabi. Mbarĩ ya Kĩbakĩ rĩ, ti Gĩkũyũ, makoragwo marĩ Ndũrũbũ na Mĩrũ. Nĩwanyita? So in a nutshell, they are comfortable na kũrehe seed. It is not about the tribe you are speaking. It is not about kĩgo kĩrĩa ũraria we, atĩ ũguo ndĩraria tũrĩ Agĩkũyũ. It's about the seed that is in you. Nĩkĩo wonire America macagũra Obama, tondũ nĩ monete nĩ seed ya gũkagarũrithia ũthamaki. Magĩ project Obama aingĩre atuĩke grassroot mobilizer, athiĩ ũguo atuĩke community leader, ambate atuĩke senate, ambate ũguo oke nginya atuĩke president. Nĩ mĩaka hakuhĩ 50 mĩthiru nĩguo manjie kũmũ project. Nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩrekĩka ũmũthĩ gĩa ũthamaki gĩtikanekĩke. So the guy was being prepared long time ago nĩgetha agirie ũthamaki. Tondũ Obama arĩ Mũkenya. So macaririe mbegũ ya Mũkenya. Athomi a njata nĩ mamenyire ũthamaki ũkauma Kenya na ũthamaki ũkauma na Mũgĩkũyũ. Nĩwanyita? So magĩ project who is able to counter no marehire mũthamaki wa America Mũkenya nĩgetha akaunte mbegũ ya ũthamaki ũcio. Rĩu the problem ĩrĩa mekire nene, matiĩkĩte study ya kũmenya Mũjaluo ndarĩ ũthamaki tondũ ti mũgĩrime, ndagĩrimagwo. Nĩwanyita? Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kũrĩ ũgĩrimi. Na thĩinĩ wa ũgĩrimi rĩ, nĩyo ĩheithagia mũndũ kana andũ kana rũrĩrĩ rũu rũkatha bũrũri. Magĩcoka number two matiĩkire study mamenye atĩrĩ nũ wĩna birthright ya Kenya. Nĩwanyita? The birthright ya Kenya ĩkoragwo na Mũgĩkũyũ. Na Mũgĩkũyũ rĩ, wathoma rũgano tondũ nĩ tũrĩthiĩ deeper rũgano rũrũ rwa ũhoro wa Mũgĩkũyũ na ciana cia Isiraeli na Zion na Mount Kenya ciothe ũrĩa ciũkaga nginya cigatuĩka rũgano rũrĩa rwĩ Bibilia-inĩ nĩ rũgano rũu rwĩ Mũrang'a. Nĩwanyita? Rĩu maũndũ macio mothe wamaka combination rĩ, nĩ magiragia Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a tondũ nĩwe wĩna kĩgongona na nĩwe wĩna birthright. Na mũthũngũ matongoretio nĩ Andaramea na arĩa angĩ arĩa marĩ gũkũ rĩ, harĩ ka article mandĩkire makiuga atĩ kũu kũrĩ na andũ ahoi Ngai bũrũri ũcio, kũu kũrĩ na andũ mena kĩgongona kĩnene mũno kĩa Ngai, na andũ acio matangĩninwo nĩ kũu tũtikona thayũ. So strategically nĩ kwarĩirwo plan mwaka wa 1819. Gũkĩthondekwo strategic plan, mũndũ ũyũ akamba tuĩka atĩa vanquish. Magĩtuĩria kĩrĩra kĩa mũndũ ũyũ, magĩthiĩ back makĩmũkora nĩwe ũheanĩte rũgano rwake Bibilia-inĩ. Nĩwe mbarĩ ya Juda. Nĩwanyita? Na mbarĩ ya Efraimu. Tondũ Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a nĩ Mũlawi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ Mũkabi nĩwe Juda. Na Mũkabi na Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩwe Juda. Na matukanĩte bado na Ũlawi, tondũ nĩ athĩnjĩri Ngai. Matukana rĩu na Mũgĩkũyũ pure, magathondeka ũthamaki. Nĩkĩo ũrona nyina wa Kenyatta, mũndũ ũgwĩtwo, ũndũ ũyũ nĩ undisputable, no niĩ nĩ nyendaga kũrũgama na principle ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta rĩ, Lenana makĩrĩithia rĩ, nĩ mathiaga makĩoyaga atumia a Gĩkũyũ magakoma nao. Na nĩho Kenyatta aciarĩirwo. Nĩkĩo Kenyatta ndũrĩ mũndũ ũgakwĩra ithe nũ. Wanyita? Auga Johnson Kamau Ngengi. Ngengi rĩ, Ngengi nĩ mũrũ wa nyina. Wanyita? Nĩkĩo wonaga Kenyatta ciana ciake ciothe first born cititwĩtwo ithe. Aca. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta. Wanyita? Ti ithe wa Kenyatta. Nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa we nĩwe ithe wa Kũmũ na Ngengi. Nĩwe wĩtagwo Muigai. Ciana cia mũrũ wa nyina nĩcio atuaga marĩtwa handũ ha ithe. Statement ĩyo ĩrakwĩra atĩa? Haha hatirĩ na baba. Hatirĩ na mzee. Hatirĩ na kĩ? Na mzee. Lenana rĩ, agimara kana e mũgima rĩ, rĩrĩa amenyire gwĩ kana aciarĩte handũ rĩ, okire akĩoya Kenyatta, akĩmũrehe na haha race course, akĩmũtemera mũgũnda, tondũ mũgũnda ũcio wothe warĩ wa King Lenana. Akĩmũtemera kamũgũnda hau. Na hau nĩho mũtumia wa mbere wa Kenyatta athikĩtwo etagwo Wahu. Na ũcio nĩguo mũciĩ wa Kenyatta wa mbere. Nĩwanyita? Na mũtumia mũkũrũ athikagwo athikagwo kũ? Mũgũnda wa Mũtumia mũkũrũ nĩwe ũheagwo mũgũnda wa mbere. Mũgũnda wa Iganjo. Ũguo mũgũnda wa Iganjo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ wĩ haha Lenana. Na aheirwo nũ? Nĩ Lenana. Rĩu akĩheo nĩ Lenana rĩ, aheagwo nĩkĩ? Circulation ya ũhoro ũcio wothe rĩ, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, reason ya kũrehe Kĩbakĩ yarĩ ya gũ counter Matiba, tondũ Matiba nĩ wa Mũrang'a. Na nĩ Mũgĩkũyũ pure. Nĩ Mũgĩkũyũ pure. So and they were able, nĩ mahotire kũrũgamia ũthamaki ũcio na kũndirĩithia ũthamaki. Rĩu rĩ, tũcoke first one forward, he hingo tũrekire ka article haha tũramuoa, tũrera Uhuru kaũndũ kau ũrenda gwĩka ndũgeke. Na kũratuĩka Uhuru nĩ macemania na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Tũcoke another first one forward, nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa kĩgongona gĩa Freemason. Na ngĩkwĩra Ruto atamomora State House ndakahota gwathana. Ĩĩ nĩguo. It is in record. It's in record. Nĩ ahotete gwathana rĩ? Kwanja kũhiũhĩte. Kũhiũhĩte mũno. Ĩyo nĩ number one. Kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ very powerful na strong nĩ kĩgongona kĩa Bomas. Ndakwĩrĩte Bomas nĩ kĩgongona. Na Bomas yambĩrĩirio nĩ ithe wa Obama. Ũũ nĩho ndĩrenda gũgũconnectĩra. Wone ũrĩa Amerika mageretie kũrehe Obama arĩ kĩgongona. Bomas nĩ ĩrĩtwa Obama rĩkagarũranio na thutha. Obama senior. Tondũ nĩwe wambĩrĩirie. Na ũngĩrora decision ciothe cia bũrũri cimekagĩrwo kũ? Bomas. Bomas. Kĩndũ gĩothe important in constitution, ciama ciothe launch na kanitha ndĩtĩkĩrĩtio. By the way. Kanitha ĩhũragwo mũno. Ĩĩ kweli. Na rĩu rĩ ngwĩre kaũndũ kangĩ. Arĩa madominĩtaga kĩgongona kĩu nĩ Ithĩramu kĩa Bomas. Na for your information nĩ ĩrathario. Bomas. Ĩĩ. Wiki ĩno tũrorete rĩ, Bomas nĩ ĩkũigwo thĩ. Gwakwo conference center ĩngĩ na kĩgongona kĩerũ. Tũnyũmba tũu tuothe twakĩtwo hau Bomas rĩ, athũngũ nĩ maumaga rũraya na moka nĩ maheaga kĩrĩra makoya dimension tondũ nyũmba icio ciothe nĩ irutagĩrwo magongona tradition. Na andũ arĩa moka rĩ, mokaga makoya dimension kuma Bomas nĩgetha magathiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Na mathiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga rĩ, mathiaga magathiũrũrũka mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga makĩrutaga magongona na nĩ athũngũ. Makĩaragia tondũ nĩ moĩ Kĩndũ gĩtagwo portal ya wathani ĩ Mũgĩkũyũ-inĩ, Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a kuma mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Wanyita? Rĩu rĩ, changamoto ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ũgũrũki wa mũthamaki nũ, mũthamaki nũ, nũ mũthamaki, nũ kingpin. Ũrore mũndũ ta Gachagua, mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga, ũrore mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria, Karangũ, Janet, ngurubu ĩyo yothe, ũrore harĩ kaũndũ marathaka, harĩ kamwario mararia, na target yothe ya target mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Nĩwanyita? Nĩ ndarĩ Nyĩrĩ ngĩkora kĩrori gĩgĩthiũrũrũka, na kĩaugaga atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ agakorwo mũcemanio ũrĩkũ? Ũcio. Nĩgetha ma pull crowd. Okay. Ũyũ ũrarĩ kabirũ-inĩ? Ũyũ ũrarĩ kabirũ-inĩ wa Maina Njenga. Nĩ ndarĩ Nyĩrĩ na ngĩkora kĩrori gĩrathiũrũrũka ũguo gĩkiugaga nginya Gachagua nĩ agoka mũcemanio ũrĩkũ? Nĩ wa Gĩkũyũ na twathiĩ mahoya nĩgetha tũtue matua mamwe nĩgetha a attract ma attract andũ. Nĩwanyita? Nĩ makĩhotire to some extent andũ arĩa makĩrĩ kuo ta andũ 500 nĩ makĩhotire to some extent. No ũngĩrora combination ya andũ arĩa behind mũcemanio rĩ, nĩ arĩa marĩ behind mũcemanio wa Murang'a. Ũguo nĩ andũ me nĩ anti Gachagua. Nĩwanyita? Na rĩu guoko tũcoke rĩu tũke nĩtwaumire kũrĩa fast forward ya mũme mũ mũ mũmathai na mbarĩ ya Kenyatta na mbarĩ ya Kenyatta kũgiria Matiba athane. The same system through Uhuru nĩ yacoka. Rora Kenyatta ahanĩire ahanĩirwo gĩtĩ kĩrĩkũ? Nũ wamũnengerire gĩtĩ kĩa Lejiko kuma Murang'a? Rĩu rĩ, naigua Kenyatta ũrĩa eka? Akĩgiria nginya Kĩmathi kuma Nyĩrĩ ndagaikarĩre gĩtĩ. Nĩwanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta rĩ, baba wao naguo nĩguo ekire. Alafu nĩ moka combination ya mbarĩ ĩyo ya Kenyatta, ningĩ nĩ magirie Matiba ndagathane. No hingo ya Kibaki oka rĩ, magĩ step down. Uhuru agĩ step down, Kibaki athane. Nĩwanyita? Ndĩrona mbica ĩyo? Agĩ step down Kibaki athane. Na thirikari ĩgĩcoka mwena wa Meru yothe. Tondũ aya nĩo momba Kibaki, nĩo mathondeka Kibaki. Na nĩ moĩ Kibaki ndarĩ na mũrita, ona Nyeri ndarĩ na mũrita. Nĩwanyita? Na makĩmwaka na akĩikara oro ũguo. Rĩu rĩ, Uhuru the second time ningĩ nĩoka, rĩrĩa andũ maumĩra na andũ ma push, Uhuru mũcemanio wa mbere matiacemanĩirie Embu. Nĩndageria gũkwĩra ũguo na ngĩona ndũrenda kũnjĩtĩkia. Mũcemanio wa mbere Uhuru na Ruto macemanirie kũndũ gwĩtwo Texas. Macemanirie Texas. Mũcemanio wa mbere. Ĩĩ macemanirie Texas. Mũcemanio wa kerĩ macemanirie Dubai. Nĩwanyita? Mũcemanio wa gatatũ nĩguo ũcio macemanirie Embu. Mũcemanio wa kana nĩguo maracemanirie kũndũ kũrĩkũ? Ha Kiambu. Ah, gũkũ Icaweria. Icaweria. What is the projection behind this? Kana what was it? Kĩama gĩkĩ gĩtagwo gĩa Freemason rĩ, tondũ mbarĩ ya Kenyatta nĩyo in charge wa kĩama wa Freemason. Ngwĩciria nĩ ngũkũrorera Google-inĩ wone Kenyatta ekĩrĩte gown ya Freemason na Moi ekĩrĩte gown ya Freemason tondũ nĩo marĩ custodians a Freemasons. Na ndũngĩtuĩka mũthamaki kũringana na ũrĩa mahĩtũkire ũtatuĩkĩte kĩ? Member wa Freemason. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na mbarĩ ya Kenyatta nĩo nĩo ene kĩgongona gĩa Freemason. Na ndũngĩathana Kenya ũtarĩ part ya kĩgongona kĩu. Rĩu rĩrĩa ndakwĩraga Ruto ndekũhota gwathana rĩ, ndakwĩraga from what I know. Na ũngĩrora Uhuru rĩrĩa aragia no gũtheka theka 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 mtaochukua serikali. Ĩĩ mũndũ akwĩra oya oya thiĩ tuone kũrĩa ũrathiĩ. Wanyita? Kamũndũ gagĩũka kararũgarũga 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 gũkũ rĩu ũrakona kũ? Arambire athiĩ Kĩrigori araka nyũmba next nĩ ya Uhuru. Gen Z yoka yambararĩka yambararĩka rĩrĩa Gen Z na andũ a Gen Z mebangĩte kũingĩra rĩ. Raila aroka, Raila agĩtũmwo nĩ mbarĩ ya Kenyatta akĩrwo thiĩ ũhorerie mwaki na thiĩ mũthondeke broad based tondũ matienda gũkuonwo na angĩkwĩra mũndũ ũrĩa waikia Gachagua nja ti Ruto nĩ Uhuru ũkĩngararia. Ĩ ndakararĩtie biũ tondũ ndionaga. Ĩĩ. Yes. Ngĩkwĩra Raila ũguo wona aingĩria ti Raila Mhm. nĩ Uhuru atĩ ũguo maminista ma nĩ gũ test waters, gũ prepare ground nĩgetha andũ ake moke. Okay. Nĩwanyita? Mhm. Nĩgetha a soften ground. Mhm. Rĩu tũikarĩte rĩ, ũramaigua rĩu nĩ mathiĩ caweri, nĩ athiĩ na tũbũri, nĩ athiĩ kũu nĩ ahera mehia make, nĩ athambio, ũigĩkarangĩte ũcio Kabogo, nĩ ũcio mũtahi wa Kabogo, nĩ ũcio Lee, na mekĩrwo thirikari-inĩ. Nĩwanyita? Itĩ icio ciraumire kũ na gũtirĩ minister mũkuũ? Mhm. Ciraumire kũ? Na gũtirĩ minister. Ũguo indo ici ciarĩ preserved. Okay, yes. Rĩu tũcoke ka history-inĩ. Mũtahi Kagwe na mbarĩ ya Kenyatta mataraini atĩa? Mhm. Mũtahi Kagwe na mbarĩ ya Kenyatta matarainwo through Mĩcũkĩ. Tondũ Mũtahi Kagwe agũrĩte mwarĩ wa Mĩcũkĩ. Yes. Nayo Mĩcũkĩ na mbarĩ ya Kenyatta harĩ ũrĩa manyitaine. Na Mĩcũkĩ nĩwe wanengerire Mũthĩgi mbarĩ yao ya Kenyatta. Nĩwe wanengerire Uhuru Mũthĩgi. Yes. Na akiuga atĩ mũndũ wothe ũrenda kũgera through Mũgĩkũyũ agere through mũndũ ũyũ. Nĩwanyita? Nĩwona rĩu hau kaũndũ kau rĩu harĩ na ka reward. Kabogo rĩ nĩ mbarĩ ĩmwe na mbarĩ ya Kenyatta. Ĩĩ. Harĩ kaũndũ metanaga mama na kũu. Kabogo. Ĩĩ nĩ mbarĩ ĩmwe na mbarĩ ya Kenyatta. Nĩwona? Okay. Nake Lee rĩ nĩ mũriũ wa Moi. Twagethwo nĩ andũ arĩa arĩa. Nĩwanyita? No tũtũrĩre tugaga Gachagua nĩ mũriũ wa kĩ? Yeah. Nĩ mũriũ wa Moi. Nĩkĩ gĩatũma marute mũriũ wa Moi mekĩre mũriũ Mũriũ wa Moi. Tondũ ũthamaki nĩ wao. Nĩwanyita? Mhm. Na aya rĩu erĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi, mũndũ ũgwĩtwo Kabogo moka marĩ custodian a kũrangĩra mbarĩ ya Kenyatta tondũ matirenda makorwo me front line. Okay. Matirenda makorwo matongoretie harĩa mbere. Ũguo in a nutshell ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩa crisis ici ciothe twĩ nacio rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Okay. Tondũ Uhuru mena Raila nĩ mendire gũkwatha na na kwenda kweheria Ruto ehere gĩtĩ-inĩ. Nĩwanyita rĩ? Na nĩ mahotire mũcemanio wa mbere wa Limuru 3 wasponsetwo nĩ Uhuru. Nĩwanyita? Na nĩho mũcemanio ũcio Gĩthĩnji, Mũthĩnji mũthuri ũyũ wa kũrĩa Caka, Yeah. nĩho athire akĩhoya. Mauma hau macokire magĩthiĩ magĩcemania Two Rivers. Nĩwanyita? Na gũkĩrutwo igongona under the blessings cia Uhuru. Nĩwanyita? Nĩgetha ũrĩa thirikari ĩkũ-destabilize. Okay. Nĩgetha ma create disunity na disharmony nĩgetha macoke moke kũ rescue thirikari ĩyo. Mũgathogothania rĩu nĩguo mũcoke mũmabange. Mũmabange. Rĩu rĩ, Okay. After that nĩ kwagĩ ĩyo nĩ team ĩmwe ya one world order. Tũgĩka campaign rĩ, magĩka campaign nĩ marekaga ya ĩno the recent. Mũndũ ũgwĩtwo Kasakaja rĩ, ndarĩ atuĩke governor wa Nairobi. Aca. Mbere-inĩ rĩrĩa ahũranagĩra gĩtĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga maratathi nĩguo oire gĩtĩ gĩa senator. Agĩcoka rĩu ningĩ agĩthambio agĩtuĩka rĩu nĩ egũtuĩka governor wa Nairobi. Sonko na Mbadi marehwo. Before the election kana before budget nĩgetha before adeclaretwo wega nĩ ekũrũgama gĩtĩ kĩa governor rĩ, mwanake ũcio nĩ ambire kĩ-disappear thikũ cigana? Inya. Inya. Athire kũ? Aoirwo nĩ mbarĩ ĩno, akĩamba agĩtwarwo magongona-inĩ macio. Nĩwanyita? Nĩgetha etĩkĩrio gũka kwatha Nairobi tondũ Nairobi nĩ ya mbarĩ ĩyo. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sonko a misbehavire, eherirwo gũgĩkĩrwo mũjeshi tondũ they believe kĩgongona kĩrĩa kĩao main kĩ haha KICC. Jomo Kenyatta International Conference Center. Mũthuri ũcio aikarĩire hau arorete mbunge, guoko kũgũ kũngĩ kũnyitĩte City Hall, mwena ũngĩ guoko gũkũ kwangĩ kũnyitĩte kĩ Sheria House, na thutha wake nĩ igoti. Nĩ ũramenya meaning ya ũguo? Ndamenya ũmũthĩ. Gũtirĩ cira mũngĩcira atakuona. Arorete mbunge, mũthuri ũcio aikarĩire kahiga harĩa arorete mbunge. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnyariraga bũrũri ũyũ. Mwena ũyũ guoko gũkũ gwake kũnyitĩte State House, City Hall. Mwena ũyũ kũnyitĩte Sheria House, thutha wake nĩ igoti. Acũthĩrĩirie atui a macira, athondeki a watho. Watho. Wanyita? Thutha wake nĩ atui a watho ũcio. Mwena ũyũ nĩ City Hall ĩrĩa yathaga city, na city nĩyo yathaga bũrũri. Koguo to mũcongo tuonaga. To mũcongo muonaga. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa meciragia. Kĩu nĩ kĩgongona. Na iwe nyuma ũhũragĩrwo mbica hau. Wanyita? Kĩu nĩ kĩgongona, na kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩathaga bũrũri. Gĩgacoka gĩgakwo next na nyũmba ĩtagwo KICC. KICC yakĩtwo na kĩga gĩa bunda. Mũhianĩre wa kĩga kĩa bunda. Na rĩu kĩga kĩa bunda kĩrĩkaga harĩa mekĩrire kanyamũ karĩa ka helipad nĩgetha ndege ciũmbage hau. No in the actual sense harĩ kanyamũ kanyũmba ke haha thĩ. Kahiana atĩa? Ndũgĩkarenge ũgatware harĩa igũrũ ũrĩkie kĩga kĩu kĩrĩke. Rĩu nĩguo kĩu nakĩo nĩ kĩgongona kĩa ICC. Yes. Nayo mbunge rĩ, ũngĩthiĩ harĩa ngiririci-inĩ ciao ciothe ciĩ na nyoka. Nayo ũngĩthiĩ woe drone wambate igũrũ biũ ũmũrĩke ũmũrĩke mbunge ĩthondeketwo na kĩga kĩa mũtumia. Shape ya kĩga kĩa mũtumia. Mũthuri ũcio we nyama ciake na mahĩndĩ make maratũragio handũ harĩkũ? Hau mbunge. Harĩ ũndũ ũranyita? Mũno. Nyũmba icio ciothe ciakirwo nĩ andũ a Freemason. Igoti, City Hall, KICC, Bunge, Sheria House, icio ciothe ciakirwo nĩ Freemason. Nĩ kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnene gĩa Freemason. Magĩcoka makĩkĩra njũgũma ya Moi harĩa harĩa mũrĩmo, harĩa Serena. Nĩ maracoka marauga atĩ nĩ gwaka nĩ kũ renovate mararenovataga kũndũ gũgwĩtwo Uhuru Park. Wathiĩ Uhuru Park nĩ marahandire pyramids. Wanyita? Wathiĩ Uhuru Park nĩ harahandirwo magongona maingĩ mũno. Magongona marĩa maradominate. Nake Sakaja nĩgetha acokie ngatho rĩ, araka nyamũ ĩtagwo obelisk, aramĩaka roundabout-inĩ ya reri. Kau kanyamũ kau kahana ũguo. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩga kĩa mũndũ, kĩa mũndũrũme kĩrũgamĩte na kĩga kĩa mũtumia hau round. Kĩu rĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrutagĩrwo ngai ya Misiri. Wanyita? Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrutagĩrwo he ngai ya obelisk ĩyo nĩ ngai ya Misiri ĩrĩa yathaga finances. Rĩu nĩho nĩkĩo Sakaja akire as a reward kũrĩ kĩgongona kĩu. We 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 we. Andũ a Kanairo. Rĩu rĩ, tũthiĩ tũ move faster. Nakĩo kĩgongona kĩu kĩa obelisk kĩaragia ũhoro wa waganu, LGBTQ. Arũme gũkomania na arũme. Rĩu nĩkĩo rĩu ũroka ũgakora arĩa mareka mĩcemanio ya thayũ na arĩa rĩu maratũmwo mathiĩ maga test waters, gĩcunjĩ gĩa ikũmi, gĩcunjĩ kĩa mĩrongo ĩtano, acio acio mararuta wĩra ũcio marathiĩ mĩcemanio icio, the celebrities nĩ LGBTQ. Nĩ mathondekire. Nĩwanyita? Ũrore mũcemanio ũcio wa Murang'a, ũthiĩ mũcemanio wa Nyĩrĩ, nĩ ũramona the common faces. Nĩwanyita? Ũrĩa mareka, mareka kwaripũka mũno maracenjia ta Kĩembu, maka front mũndũ ũngĩ. Ta rĩu kũrĩa Nyĩrĩ nĩ Maina ũrafrontetwo. No ti mũcemanio ũgĩtana ndũretanagwo wĩ wa Maina, ũgatuĩkaga nĩ Gachagua ũroka. Nĩwanyita? No chini kwa chini, nĩ ndakwĩrire 31st harĩ mũcemanio ũrathondekwo. Warĩ ũthiĩ State House. Rĩrĩa twaririe rĩ, maraũtwara kĩwanja. No mũbangi wa mũcemanio ũcio nĩ Uhuru, mũbangi wa mũcemanio ũcio nĩ Amũrathe, mũbangi wa mũcemanio ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngurubu na Farouk na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩgetha mathiĩ mademonize mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Tondũ kĩrĩa gĩothe marenda gwĩka mekũmũruta nguo atĩ oneke nĩ njaga yake. Mbara yothe ekũrutwo nguo atĩ. Na nĩkĩo wonire rĩrĩa ndakũria gũtirĩ kũndũ Gachagua arathiĩ. The more maramũringa, the more he's becoming popular. Nĩwanyita? Rĩu marendaga marana na nĩ ndakanĩtie Maina kahinda karĩ ho ngĩmwĩra ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ aya. Tondũ megũkũhũthĩra macoke rĩu makũdump. Rĩu harĩa marorete kwĩ Maina tondũ no nginya methambe. Nĩwanyita? Arĩa maramũheire mbeca, arĩa maramũtũmĩte, nĩ kĩrakanire, nĩ kĩrahĩire. Nĩ gũthũkĩte biũ nginya ndĩronire ekĩrĩtwo page ya Nation mbere, e warlord. Rĩu ateti acio mamũtũmire rĩ, no nginya marĩthamba. Tondũ rĩu kũrĩ nyamũ cirathĩkwo cia gũtwarwo ICC. Na Maina arĩ part ya ICC. Nĩwanyita? Arĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mendekanaga. Rĩu rĩ, kĩrĩa megwĩka nĩgetha ma international community gũtigatuĩke nĩyo ĩra finance Mũngĩkĩ, rĩu international ĩkenagio na Maina kũnyitwo, kũnyarirwo, gũtecwo nĩgetha methambe. Tondũ plan ĩrĩa yothe marendaga gwĩka nĩ ya flop. Okay. Nĩ tondũ nĩ marigwo atĩrĩ Apostle, nĩkĩ Maina, why Maina, Maina? Nĩ tondũ Maina hĩndĩ ĩyo siasa hĩndĩ ciothe ũngĩtĩkania hamwe na niĩ rĩ, tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ macio rĩ, o hĩndĩ ciothe he tũmaũndũ Maina atagaga. You know, you know, you know, ũguo. Na athiaga mwena ũrĩa Agĩkũyũ matarĩ. Wakiumĩra wega biũ hau. Nĩguo, it is true. Athiaga mwena ũrĩa Gĩkũyũ matarĩ. Aigua Gĩkũyũ nĩ gĩacoka mwena ũrĩa, athiaga opposite. Nĩkĩ? Tondũ plan yake ndakoragwo na plan. Nĩ gwĩtwo etagwo nyita kanyamũ gaka, thiĩ ũburuge hana, nyita kanyamũ gaka, thiĩ ũburuge. Ũngĩrora maũndũ mothe marĩa akoretwo arĩ thĩinĩ wamo, no nĩ gũthũkia. Na ũngĩrora andũ arĩa maeire news cia Maina arĩ kebirũ-inĩ nĩ Citizen. Ĩyo nĩyo ya mũrehire na hakuhĩ yamũrehage live. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mendaga kũ build kĩnyamũ gĩgũtũma tondũ aya nĩ pro Gachagua. Citizen nĩ pro Gachagua. Rĩu mendaga kũ build mũnyama wa Ruto ũrĩa arenda gwĩka Gĩkũyũ-inĩ. Nawe. Niĩ na niĩ rĩ na na tuma na mũcemanio na nĩ tũgwĩka press conference very soon. Yes, please. Ya former Mungiki leaders. Nĩwanyita? Kuga atĩ tũtirĩ tũtigwĩtĩkĩra tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe atũmĩke kũgayania rũrĩrĩ kana kũhũrithania rũrĩrĩ. Na nĩ twaregana na maũndũ macio mothe, ona maũndũ ma Maina Njenga, maũndũ ma Kenyatta, maũndũ mũndũ wothe against kĩrĩa kĩratũma Mũgĩkũyũ akorwo arĩ hamwe, ĩyo nĩ thũ ya Mũgĩkũyũ na maretwo ngati. Ona Mwangi wa Iria nĩ mũrata wakwa. Maũndũ marĩa araria nĩ mũndũ mũrĩhe. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni twaiguire akĩuga ũhoro wa Gachagua atige gũtinda akĩaria ũhoro wa ciana, ciana cirakua. Atĩ nĩ atuonie kũrĩa irĩ. Gachagua nĩ kwaria araria ta mũndũ o wothe ũngĩũria kĩũria, ciana ici tondũ nĩ ciora rĩ, ciorĩra kũ? Ciĩkũ. Ciĩkũ. Ndũgĩtũnengere mwĩrĩ, ndũgĩtũnengere kĩna, wakorwo ndũkĩũĩ rĩ, wakorwo ti inyuĩ mũnyitĩte rĩ, thirikari wambire ũkĩoya njũgũma na Bibilia, ũkiuga nĩ ngũrinda katiba, nĩ ngũrinda andũ a Kenya, na nĩ ngũmarũĩrĩra, na nĩ ngũ make sure, ũguo you, the buck stops at you. Wakorwo tiwe ũmanyitĩte rĩ, thirikari yaku nĩ tuonie kũrĩa ciana citũ irĩ, tondũ itirĩ nja ya Kenya. Na ũndũ ũcio NSIS twĩ nayo, na NSIS nĩ ĩmenyaga nginya mũndũ agĩciria, akĩenda gũthiĩ akĩrĩo nĩ nda nĩ ĩmenyaga he mũndũ ũrarĩo nĩ nda. So in a nutshell ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, atĩ system ĩno yothe rĩ, nĩ system ya Uhuru. Nginya maũndũ macio mothe ũrona magĩkĩka nĩ system ĩyo. Na rĩu nĩho arokire openly. Ndũrĩte ndĩmwĩrĩte nĩ wa Freemason. Nĩ ũronire he kabica, ndiũĩ kana nĩ genuine kana ti genuine. Ekĩrĩte t-shirt ĩrĩkũ? Ĩna logo ya, is it Freemason? I Ĩyo think? ya Freemason. Yeah. Nĩwanyita? Ndiũĩ kana nĩ genuine. Ona ndiũĩ, I don't know. Na ndikwenda gũtua ndimwĩre no but it is there. Ũthiĩ Ũgungu Kenyatta akĩhumbwo gĩthii kĩa Freemason. Yeah. Na Ogungu Moi akĩhumbwo gĩthii kĩa Freemason. Nĩwanyita? Those early days. Na rĩrĩa matuĩkire recruited. Ũguo aya nĩ andũ matũrĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Na kĩgongona kĩu rĩ, the main objective ya kĩgongona kĩu nĩ kũgiria rĩu ũthamaki, nĩho ndagũcokia rĩu, nĩ kũgiria ũthamaki wa revival, mũthamaki wa thayũ ndakoneke, ndakonekane. Rĩu projection ya maũndũ macio mĩcemanio ĩno ũrona thayũ, Maina Njenga, Mwangi wa Iria, maũndũ maya mothe nginya kũhũrwo kwa Gachagua rĩ, nĩ kũgirĩrĩria gũtikagĩe na kĩ na revival. Rĩu kwarema biũ rĩ, he kĩndũ gĩgũikio na rĩti nene mũno gĩtagwo corona. Ĩĩ. Homa ĩyo nĩ ĩkũnyita andũ mũno. Na already nĩ yambĩrĩirie. O ta ũrĩa nderire andũ nĩ Saturday kana Saturday ndamerire andũ nĩ gũgũka. Tũkĩruga mwaka nĩ ndanĩrĩire. Nĩ gũgũka rĩu China ĩkuo. Ĩĩ China ĩkuo. Na wewe kũingĩra China rĩ. Nĩ kũingĩra China yũkaga na indo ciothe cia China. Exactly. So the agenda na haha nĩho tũrĩ handũ ũgwati-inĩ tũrĩ mwana gũciarwo nĩkĩo matũhũhũ maya maingĩ makorwo kuo ũkaigua kũrĩ mũndũ ũretwo Njani akauga kũrathiĩ ũũ, mũndũ ũretwo kĩna kũrathiĩ ũũ, mũndũ ũretwo kĩna kũrathiĩ ũyũ, mũkui mondo, mũgĩthĩnji, mũndũ ũgwĩtwo Manase, mũndũ ũgwĩtwo anga kĩndũ nginya mũrarĩ na ithĩramu. Andũ acio matũraga haha. Na nĩ mekũnyandĩkĩire manjĩra ndute maono. Ndamwĩra ndĩrakĩruta maono make. Maki. We no arie no kĩrĩkia. Ndĩranyita. Kũraragia nĩgetha maono moke. So all this is a scam. What? Is a scam. Mũthamaki eho no raini ĩyo andũ acio othe maheanĩte mokĩte nayo yothe nĩ scam. Hatirĩ kĩndũ kĩ hau. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Ndũranyita. Na ndirama dismiss no the strategic plan, the strategic organizational ya ũrĩa ũthamaki ũcio ũroka nĩ kĩndũ gĩgũkorwo well orchestrated. Kuona gũtirĩ ona mũndũ wa mũndũ mũgo nĩonaga. O ta ũrĩa mũnabii wa Ngai onaga, ona mũndũ mũgo nĩonaga. Nĩegũkwĩra maũndũ marĩa mũnabii egũkwĩra rĩ, no mo mũndũ mũgo egũkwĩra. Nonyita. Andũ arĩa tuonaga Bibilia-inĩ rĩ mahũthagĩra demons rĩ, nĩ monaga na nĩ marathaga. So does that kuona ti qualification ya gũtuĩka nĩ waheana ũhoro ũrĩa kũrĩ. Kuona gũtirĩ mũndũ ũtangĩona. Ma spirit macio mekuo nginya ma spirit ma diviner mekuo. No kĩrĩa matarahota kũmenya nĩ atĩ matirahota gũtarĩria structure ya ũthamaki. Thirikari ĩyo rĩ ĩ structure ĩtwo atĩa. Tondũ korwo mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtarĩria thirikari ĩyo ĩ structure ĩtwo atĩa, tondũ no nginya thirikari yambe yarĩrwo nĩgetha ũthamaki ũke. Nĩgetha mũthamaki ta rĩu Raila agĩka campaign akoragwo na timu yake. Agathondeka kĩama nĩgetha rĩu apush agenda. Rĩu haha hatirĩ andũ marauga Ngai nĩegwĩka ũndũ. Yes, Ngai nĩegwĩka. Ngai ti kĩrimũ. No ndekaga ũndũ wa ũrimũ. Tondũ Jesu arĩ kuo na nĩ aciarirwo ogĩ a njata nĩ mamenyire nginya kana nĩ gaciarwo. Herode akiuga twana tuothe tũthĩnjwo. Nĩwanyita? Na mũndũ ũcio mwana ũcio agĩthiĩ akĩhithwo nginya kũndũ gũgwĩtwo Misiri nginya rĩrĩa Herode akuire. Na kumania na hau rĩ, kamwana kau nĩ kanjie gagĩthiĩ gakĩingĩra nginya mũthigiti-inĩ ũgwĩtwo synagogue, gakĩanjia tũmaũndũ, gagĩthoma, agĩcoka akĩũra, agĩcoka agĩũka. Oka rĩ, structures nĩ ciarĩire. Moses rĩ, nĩgetha aneo ũthamaki ũyũ rĩ, ambire gũikara kwa mũthamaki. Nĩwanyita? Nĩguo akĩrereka thĩinĩ wa ũthamaki nĩgetha ahote kũmomora ũthamaki ũcio. Nĩwanyita? Ti atĩ gũtirĩ, but now what is being what's happening around nĩ ũthamaki wa thayũ. Na ũthamaki ũcio wĩkuo. Nĩwanyita? No rĩu ũrĩa ũbangĩtwo tiguo andũ marakwĩra. Marakwĩra iũndũ ingĩ. So for us kĩrĩa niĩ ndĩrenda twĩke nĩ tũhoere bũrũri wa Kenya. Yes. Tondũ nĩgetha ũthamaki wa thayũ ũrũgame, waigua ũretwo ũthamaki wa thayũ ũrũgame, nĩ ũrĩ igongona rĩambĩtĩka. Tondũ wetwo wa thayũ nĩkĩ? Na tũrĩ na thayũ, thaa ici tũkĩrĩ na thayũ. Nĩwanyita? Wetwo wa thayũ nĩkĩ? Nĩ kũrĩ igongona rĩna wĩitĩki, rĩna mbara, rĩtarĩ na thayũ. Na rĩu nĩrĩo rĩgatangatha mũthamaki. Ũcio kuga atĩa? Hau ha mbara ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩna iruga rĩ, mbũri nĩ itaga thakame. Mũno. Na nĩkĩo ũrĩa yakua kĩ. Yakua kĩ. Rĩu ũthamaki ũyũ wakua kĩ. Tũgweterera, tũkĩrĩ ona kũ. Nĩ gũkorwo na ma pandemics, gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Kĩthĩna gĩgũka onokorwo gĩgũka mweri ũmwe, kĩu nĩkĩo gĩgacomora. Ta rĩu mbara ya Gachagua nĩyo ĩramwakire aracomoka. No nginya angĩrahũrirwo nĩgetha oke hau. Nĩwanyita? Mũno. Matiba no nginya angĩahingĩrirwo nĩgetha acomoke. Raila no nginya angĩekirwo detention. Uhuru no nginya angĩanyitirwo nĩ ICC. Aikarĩre gĩtĩ. Nĩgetha aikarĩre gĩtĩ. Yes. Rĩu rĩ, Mwaka ti mũru ũyũ na ti mwega. Okay. Mũndũ ũkũrĩma arĩme mũno thaa ici, mũndũ ũkũhota kũrĩma, nĩ tũkũbatara irio. Nĩ tũkũbatara irio na rĩti ĩmwe nene mũno. Mũndũ ũkũhota kũrĩma Arĩme. Arĩme biũ na arĩme na kĩo, tondũ nĩ akarewardwo. Wanyita? Mũndũ ũkũhota kũgĩa na ũrĩmi wa mũciĩ athondeke na ihenya. Ĩĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Kũu kũngĩ Ngai nĩ egũtũhatũra, no ke thĩna ũyũ tũkoretwo naguo wa meciria ma ũhoro wa Ruto, ti gũtinda mũkĩnoga na meciria ma Ruto. Nĩ mũbute wĩra. Nĩ ndĩrakwĩrire rĩngĩ, nĩ mũbute wĩra. Thirikari yake nĩ ĩbutĩtwo wĩra, na ciana icio ũraigua cigĩtio ciaga gũkorwo cionekete, onake kau nĩ gathirĩ. Gathirĩ, akaunti yake nĩ yagĩa thirĩ. Nĩarĩrĩha. Ĩĩ, nĩ ĩkũrĩha. Ĩĩ. We, na tũkorwo cikĩoneke, tondũ aciari acio nĩ marĩrĩte mũno. Njĩtagwo Apostle Ndurani, na gũtangĩrĩ ũguo rĩ, nĩ ingĩkwĩrĩte ngoragwo nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza, ngoroba ĩtagwo mezzanine floor. Nĩ nyonaga andũ kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Kiumia. Nĩ ngoragwo na one one one, na nĩ ngoragwo na services cia kwarĩria ũhoro wa ũthamaki, ũhoro wa magongona, ũhoro wa maũndũ marĩa matuohete. Ũngĩũka kuma Jumatatũ nginya Sunday rĩ, nĩ tũkuonana nawe Sunday mũno makĩria. Sunday nyonaga andũ rũcinĩ tene kuma thaa 11 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Gwakinya thaa 3 tũcokaga service-inĩ nĩgetha tũgĩe na ũtungata. Ũngĩenda kũmenya mohoro maya makĩria, ingĩra page-inĩ ya Bethel Clouds TV na page-inĩ ya Thingira wa Ndũra, nĩ ũkũngora hau, na nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũkũrunga merĩ matatũ. Na namba yakwa nĩyo ĩyo hau, nĩ 0722 239 555 na 0112 935 035. Nĩcio icio ũrona ciandĩkĩtwo hau. Na Ngai agũteithie, na nĩ tũhoere bũrũri. Twambe tũtigane na ũhoro wa mũthamaki wa thayũ, twambe tũhoere bũrũri nĩ ũndũ wa ing'ũki nyingĩ cingĩkorwo cirĩ njĩra-inĩ itũ. No Ngai wa muoyo akũrathime, agũteithie, akwende na akũiguĩre tha. Asante sana. Ngoragwo kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũ-boost wĩra. Maheire 500,000, na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ, nĩ ũrabatara kũ-boostwo, thiĩ kwa Best Masako, nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasacco.co.ke.